ndakugeithia murata na muthikiria wa rwiga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tumaniririe twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana haria tukaga tukarianira kigo kia Ngai tukomaniriria na reke ngwire tukahoyanira ona tugatwika kirathimo mundu na uria ungi kuhitukira mandiko matheru ma Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ndina thayu nimenyeirwo ni Ngai ninyonete wega wake na utugi wake ni andongoretie na gatwika wa kuhotanira tugithie na mbere kwiruta uria Ngai atutongoragia ikinya kwa ikinya Ngai witu angirogocwo muthi ndenda tunyitanire na muini twendete muini uinite nyimbo njega muno na nyimbo itirathimaga etagwo Elijah Mira na rwimbo rwake muthenya wakwa ihinda riakwa riakinya Ngai no arituma maundu mothe magirire ndugikire nguo cia kigoco tunyitanire hamwe tuge ihinda ritu no rirakinya tondu ni Ngai turathimaga na arathimaga ciana ciake ikinya kwa ikinya ihinda riakinya Ngai no arituma maundu mothe meke atia magirire tondu Ngai ni kihoti. Haleluya! ikira nguo cia kigoco twire mwathani ni thengiu. Yeni Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire agakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Yeni ihinda riakinya mwathani no arituma maundu mothe magirire. Yeni haleluya! Nĩndĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa nĩũndũ itũũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ana makũmenya wendo wagakũne ihinda rĩakinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na ndona kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. ihinda nĩrĩrakinya ritũ rĩa kũrathimwo tondu Ngai arehaga irathimo ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ikinya kwa ikinya. Mwathani ũrogocwo. Anageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ nomwe ũrĩ wagĩrĩra anjia kwĩmena ndingĩona kwĩagĩra masa nogate mwĩhoko ihinda rĩakinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. ihinda rĩakinya Ngai no agatũma maundu mothe magirire at God's own time. Ni agatũma maundu mothe magirire ndukamuhike ndukone tarathie kahora tondu Ngai atutwarithagia tuhana ta ciana ciake ikinya kwa ikinya. Iwe nĩyo ĩkoretwo topic itu kimeke giothe uria Ngai atatuonagia the big picture ndatuonagia ngathĩ ciothe iria tukugera kana iria tukwambata atuonagia ngathĩ ya haria turambata muthenya wa umuthi tondu kiria Ngai akoragwo akienda muno thiini wa miturire itu ni ngwataniro itu nake na ndendaga gutunengere kindu ati tugacoka kuri we mwaka wathira kana mweri kana kiumia tunengagira kindu gigutuma ati ni turarirae nake muthenya o muthenya. Na nikio Jesu ona kinya thiini wa ihoya ria mwathani ni arutire arutwo ake akimera ati muhoyage irio cia muthenya. Ukithoma Mathayo 6 mũraini wa 11 ugaga tuhe umuthi irio citu cia gutuigana tondu Ngai aheaga ciana ciake kiria mabatarĩtio na nikio muthenya o muthenya. Na nĩngũririkana rũgano rwa ciana cia Israeli methabarĩ-inĩ kuma bũrũri wa Misiri marorete bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũmahe irio cia mwaka mũgima, nĩ arĩ na hinya wa kũmahe irio kinya cia mweri mũgima kana kiumia kĩgima, no maandĩko matwĩraga amaheire irio iria ciamaiganaga
muthenya o muthenya. Kwaje ngithoma makiria hugaga atiriri, uria wonganirie nyingi ndari na nyingi, no uria wonganirie tunini ndari na tunini, tondu Ngai amaheaga kindu mabataragio nikio muthenya o muthenya. Ni ndiramenya twanakinya handu tukawici na rikorwo Ngai no tuonie the big picture, na rikorwo kiria giothe wanahaririria thiini wa muturire wakwa no unengere ndikimanage, no reke ngwire Ngai akoragwo more interested na ngwataniro itu nake gukira kuri indo iria tuonaga ni undu wa kugwatanira nake. Na turia turugire muthenya ungi, walk with God kana gutwarana na Ngai ni gukoragwo kwi more important than the destination itself. Tondu ni hota kumenya maundu maingi muno na Ngai ugitwarana nake. Nikio mandiko maigaga ati Ngai ni onanirie njira ciake kuri Musa. Ni tondu wake Musa ni agiaga na ngwataniro na Ngai o muthenya. No ciana cia Israeli no kuona cionaga mawiko ma Ngai. Ndirenda kuga atia ati ona ciana cia Israeli igithie bururi wa Misiri ni kwari na nduriri iria ciari kuria mahitukagira. Ni mathiaga makona Amaleki, magakinya handu makona andu a Edomu, makona andu metagwo Amori, ona makona Akanani, na imagalo rimona aria mena makombe mairio, aria mena ithima, mena nyambu nyingi muno meigeire. Ithui Ngai atuheaga kanyamu o muthenya. Reke ngwire mubango wa Ngai ni gutwaranaga na ithui o muthenya. No age gutunengera kiria turabatara nikio mwaka mugima kana mweri mugima kana kiumia kigima. No Ngai thiini wa ihokeku wake ni gutunengere kiria gitubataire muthenya o muthenya. Niha wana kira handu keuria Mwathani, kai ukoragwo wi mukari, kai uheago kanyamu kanini, kai uheago haha na kana igwa andu makeheana wira uraturasika ine ndo wapea. No age gukuhenda kwaga kunengere tu kiria gikubatairie ikahinda kau, tondu Ngai atwaranaga na ithui ikinya o ikinya. Na Ngai ni akoragwo more desirous kana ni akoragwo akienda muno uhoro wigi ngwataniro itu nake gukira maundu manene maria twiriragiria kana maundu manene maria angitwikira. Niho ukoraga hena hinya guthie na mbere kwihoka Ngai muthenya o muthenya. Niho ukoraga hena hinya gutwarana na Ngai o ikinya. Niho ukoragwo wina hinya ukarora maundu ria makurigicirie, ukona me maingi muno, kaigwa kinya ria kuu gatagati-ini handu ha kurora maundu ikinya o ikinya. Na reke ngwire kinya maundu maria maturigicirie, korwo Ngai ahota gutuhe discipline ya kuroraga undu o muthenya kana ukarora undu uria uhana, undu ucio no tuteithie muno handu ha gukorwo twi overwhelmed tukoya maundu maingi tugakuania maundu tugatuika stress. Ngai ni atuhe grace ya kuroraga maundu maria maturigicirie ikinya o ikinya. Kuri Jesu oigire atiriri ati o muthenya ni uiganitwo ni mathina maguo. Uguo tiga koya mathina maira kana mathina ma rucio umarehe umuthi, tondu o muthenya ni ukoragwo uiganitwo ni maundu maguo. Ngai aragia na ithui o muthenya. Na tore nyendaga kuga ritwa riake ndetagwo Ngai ugoka kana Ngai urari kuo, etagwo nie ndikuo kana nie nduire, tondu akoragwo hamwe na ithui umuthi haria turi ikinya riria turatiki tukamake kana ni makinya ngiri ukuoya nduramenya ikinya riria uri ndona kanyamu kauga atiriri ati ni tukoragwo na balance. No umenye mbeca iria wina cio na no umenye time ni haria no kiria utakimenya ni how much time you have left. Uguo nduria mwega ni atiri Ngai atuteithie tuhikie muoroto uria ari naguo iguru rigi thiimi turi itu muthenya kana haria turi twike undu uria ungiteithia Ngai no uria ungimurehere ogoci haria turi muthenya wa umuthi. Ndukareke maundu ma rucio, maundu maoke kana maiyo matuike magukuia maiyo, wage thayo, wage gwiciria straight ini ndo maundu maingi gukorwo magikuingihira. Reke Ngai atuike wa gututongoria ikinya kwa ikinya. Na reke ngwire tore twainithio na Elijah ihinda ria kinya. Ngai ni arituma maundu mothe magirire na gutire kindu gikamuhikia, gutire kindu kikahigiriria Ngai kana kimugiririe kuhingia muoroto uria ari naguo iguru rigie miturire itu. Uria wambiririe wira mwega thiini wa miturire itu ni mutugi, ni mwihokeku na ni akaurikia. Reke tuthie na mbere kumwihoka, tuthie na mbere kumwinengera, tondu atongoragia ciana ciake ikinya o ikinya. Tucokere Elijah na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi ihinda ria kinya Ngai ni arituma maundu mothe magirire na gutire kindu gikamugiria gwika atia kuhingia undu ucio. Amen. Ngai agirogocwo. Karibu sana, tugithie na mbere muthenya wa umuthi. Hallelujah. Amen. Ihinda ria kinya
kire thĩno na mahĩtia rĩrĩ na kũingĩha maririkana Ayubu ũrĩa athĩnĩkĩte na nĩarathimirwo ihinda rĩakinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ihinda rĩakinya Mwathani no arĩtũma maũndũ mothe magĩrĩre ikinya gwa ikinya no aratũtongoria. Amen. Hallelujah. Kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha nyama kwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga ihinda rĩakinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Amen. Ihinda rĩakinya, my brother na my sister, Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre gũtirĩ kĩndũ ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria no thiĩ na mbere kwĩkĩra hinya. Josephat Kimani, my brother, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũrathime, nĩ ndona message yaku. Ngai athiĩ na mbere gũgũtongoria ikinya kwa ikinya. Reke tũhoe na twĩre Ngai atonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya. Maũndũ no mage gwĩkĩka na ihenya ũrĩa tũngĩrirĩria kana ũrĩa tũngĩgerera, no ikinya rĩrĩa tũraoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũteithie. Na ndaririkana my brother na my sister managweterera nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani, kinya magakinya handũ makarigwo Mwathani no ũkahingia. Thiĩ na mbere kũmahe grace ya gũthiĩ na mbere gũgweterera, na makĩria ũmahe grace ya gũkũmatha mũthenya wa ũmũthĩ ikinya-inĩ rĩrĩa maroya maũndũ manene marĩa ũramekĩra, nĩgetha ũmaharĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ũkamekĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgitĩre no tũmenyerere tha ciaku no tuge waku tuonekanĩre namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwenda mũno thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Rũciũ tũtikoragwo na live broadcast, tũkoragwo na message ya YouTube, ũkamĩrorera na Ngai nĩ agakũrathima. Gĩa na weekend njega ĩrathimĩtwo na yũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Asante sana. Thank you mũno.